Yes, ni da kugeithia murata wako wa wimwega. Ni ndi mwega muno makiria na nie ngikwiraga njitagwo Simo K. Karibu sana nda kunyita ugeni YouTube channel ini noito Simo K official YouTube channel. Na ni ngwiraga ikondu subscribe ite tikira ku subscribe nigu tukoragwo tugigitwarana. Ngwiraga ni actually support iri ugihene ne muno nigu subscribe tu hau guo. Wa subscribe nigu tugikorwo turi andu ingi in numbers na tukorwo tuthiete wega na inyu mu subscribe ite ngeya murathime. Ni jukaga ngai akarathimaga mawira manyu tondu nenyu ni mwitikirite go support wiro ndiraruta. God bless you so much. Joke ngimwire ati mwitikire uthi na mbere kuigithia na brotish twina cio kuma gwa tayari lands and housing. Drakwira muno ngakwira nditigitie broti nyinge. Brotish drakwira shimwe na wa matu. Na iria ngore tugikwenderia ndakwenderia shiringi ngirikana ria 30. Wagura cash, wagura na installment, cioka shiringi ngirikana ria 50. Kuru kunu kundu kwina mai, kwina thitima, kwina amenities ciothe iria ungikorwo ugibatarania. Ungienda guceto no guceto immediately tondu nginya kwina neighbors. Na ndirakwirire mugundo uyu wi hakuhi muno na rami tondu no mita igana rimwe kuma barabara-ini. Uguo ndukaigue wina thina, ndukaigue wina guoya. Nyu mwi diaspora murenda kuigithia muke muigithie na ithui tondu actually ngwiraga kuma hindi iria ndambirie kuruta wira na kambuni ya tayari ndiri ndaigua complain o yothe uhoro wigie mugunda kana uhoro wigie title. Undu ungi mangenagia naguo ati ni marikia project o yothe taru andu aria ndendeirie Katutu commercial hub phase 2 ni njui title cianyu ni cigukorwo cikiuma. Uguo ni mamekaga sure project iria marikia title ni ciuma na andu ni maheo na ngakimacokeria ngatho tondu ni matuikite a good example na ndoni njuri matunyetwo muno no tayari is here for you. Uguo ndukaigwe wina thina, ndukaigwe wina tashwishwi aikorwo wi diaspora ndoni na mundu ungituma kana hihi ungithi gukwirorera gukurorera mugundo uria uhana no ujihoke ni ugikorwo ngai no aguteithie ujihoke migugutumira map wenda ngucagurire ngucagurire handu hega na nguhe details cia kuriha urihe mugunda taito yaku yauma utumagirwo nginya hari uri. Uguo muthii na mbere na muke tuigithie na project ino. Muthenya wa umuthi ndina mutungatiri wa jerera na niikarite muno taku jerera ndimenyaga niki kwega muno Simon. Yes. Mutungatiri no ade muno. Ni tworanwo muno. Ndiambite kuheka breaki. Uguo. No tina uru. He kanitha nda joinire wi ha Kasaran. Okay. Witagwo Agape Solution Church. Okay, okay. Tukorogo tutukanite Rwanda, mm-hmm. Uganda, okay. Burundi, uh-huh. Na Kenyans. Okay, okay. Ndathi kuure makijehokera maundu maingi. Okay, okay. Riu ngioheka omuthenya omuthenya. Ngoragwo tungataine wa Ngai. Mhm. No ne ndirakigwire damisi muno mucio uyu waku. Niguo. Ndaiga ni ngugwetha. Nigetha njuke twariria andu aya. Niguo niguo. Tondu he rwimbo Samiro ngwaini ria kiuga atiriri. Ndi ti Samiro ngu ni Sami K. Aigire ndingiriganirwo gucoka haria wandathimeire kuga ni wega. Ndakwira. Na riu tondu ndanoka mucio uyu ri. Na ngonera Ngai kuo ri. Niguo. Ona itari guka ri ni ndirakoragwo ngiuhoera. Niguo. Na ni ndirakoragwo ngiririkana atiriri. Niguo. Saimo na andu ake arumiriri ake. Niguo. He handu tumanite. Niguo na handu turathi. Niguo. Na ngakorwo ngira Ngai arathime mucio uyu. Niguo. Na utungatire na wira uria urutaga ni mwega. Niguo. Na no tukiuboraga ni tuthiaga tuone ta makinya maria urakinya. Niguo. Na reke ngwire thiini wa ritwa ria Jehova Ngai. Amen. Uria wombire thi na iguru. Ni uguthie kuraihu. Amen. Yes. Amen. Yes. Na ngakena muno kuigua ciugo ta icio riu gukiuma gwikanu-ini gaku. Yes. Na ona ningenaga ndaigua mundu akiuga ni ukire guku na akionera Ngai guku. Tondu kiu no kio gikeno giakwa ri. Yes. Uguo Ngai ona akiathie na mbere gukurathima na mbie na thina mbere gukwambararia. Amen. Indio ngiumite guku watigite woka watwira uria wagithire ukigirirwo kigenyo. Yes. Ugithie ugikorwo ugithie jera. Yes. Na riu ndirakiona nginya Ngai ni akuhumbite riri. Yes. Uma uma. Na ngakena ndaigua ati ni ukoretwo ukimutungata. Amen. Actually ni ngufuataga nie. Yes. Ni nyonaga nginya ni umahu ni uri by the way mutungatiri ni ari account yake ya YouTube. Yes. Ni ukumahe handles yaku niguo mathi ma subscribe ona ku. Yes. Tondu ni nyonaga ukimahe kiugo ku. Yes. Na riu akiuga tondu ni uguka ri ni kiugo gitikihingagiriria. Eh gitingagiririo. Ndiramenya wina ndumiriri ya andu aya Ngai akuhe. Ndina ndumiriri ya andu aya. Eh niguo. Na ngoretwo ngihoya muno. Na wona ngigwetha ri. Ni kuigua ndireigua Ngai akinjukumiriria kuhe andu kirigiriro. Niguo. Tondu reke ngwire tiga ndokire chano irini ino yaku. Niguo. Ngiaria ngukigia na andu makuhurira thimu. Makinjira mutungatiri kuragereire ri.
rirario igerio na rungai ni agukugiria maithori amen na he mundu wanjiririe atiriri no noguo uranyarire kire noguo indo ciaku irathirire na maundu maku maraharaganio ni ngoma ngai atu akumacokanereria ri ona ndugetikia na riu ngindorogo ni ukona ndire mundu urararira na ngai agicoka akikwendeka niguo ni makanitha akihekwa nduko tungatainwe wake niguo tarukanitha ucio ndirakwira ndungataga ri kasarani ri na tondu ngai ni arahe ministry yakwa na ihonania ndathiire ri niguo maiguane ngumatiga ndiye ngambiriria ministry makaigua ngoro itaiganiire niguo na ni ndirakimera atiriri tukuhunjia twi ngwatanirwo imwe na tukuhunjia ministry imwe na kanitha ucio na tukuitoritwa rimwe nigetha hote kumateithia na hote gutungata ngai kuringana uria nie ngai anjitite riu ngugaga atiriri ngigwetha ri nigetha twaririe andu aya arata aitu tumonie kwi ngai wa ihinda ringi na kwi ngai utaremagwo na kwi ngai ukaga nduma-ini akari otheri riu nie iyo niyo message iria ngoragwo nayo na ni ngoragwo njitikitie ingitungana na mundu wina thina ari ho thina ucio uthire kwa ihinda inini one ngai amenye kwi ngai woyanaga ringi na nie riu witikie uria ndagiire ri tutituraga ukomboini tondu Jesu atukwireire akiuga tume ukomboini ni undu wa hinya wa ritwa riake ri riu ukombo nduri mwana witu ukombo wa mirimu ukombo wa mathina kinyaririko gichonoko maundu macio saitani atitikithagia mundu nginya agakinya handu ha kwimenari ni ndi na witikio ngai uria tutungataga ri ena hinya wa gukuhorithania na maundu macio ungimwitikia no mwihoke na riu nigetha twinge directly andu aya tuge marathimo ni ngai na mabaradio ni ngai na kiria mundu arethete mwaka uyu kuma January tondu rutu hakuhi ni twi December mwaka ni guthira urathira riu ona kuri andu marageithia mundu happy Christmas happy new year merry Christmas riu andu marona atiriri ta mwaka uthirire no kuri andu mari na ngai matwaranite na ngai wega magikinya handu mathina makimaingihira magitukanirwo na ni ngoranaga na andu aingi muno makinjira atiri nie mutungatiri ndikoragwo kanitha njikaraga mucii tondathire kanitha nginogera kanithaini ngaigua ngoro yakwa ina kihangirigwo atiriri mundu angibuata ngai atia anogere kanithaini oetereire ngai githi nduona hau hena thina na nie ndahoya ri ngaigua mwathani akinjira ena hinya wa gwika maundu manene na gutiri undu ona umwe uremaga ngai ungimwihokera ngoria mwathani andu aya ni witikio matari andu aya ni ki thina wiha ni ngoma uingire umirite ndumaini na njira nene kana thina wiha no ni hari undu umwe nyonete ni andu magite kugia na kwihoka ngai kwihoka ngai iyo uria wiguaga ni wihokete kindu ati ona mundu murikanire ni aroka umwihokete uikaraga ukiroraga tha no haria murikanire mucamanie ndungiuma tondu ni uramia mundu uyu ni mwihokeku ndangihenia no arikinya riu andu kiria magite ni ihinda ria kwihoka ngai na kumweterera niguo yukonaga andu mena ciagago nyingi muno na mathina maria maratuma nginya mundu emene andu makeyuraga andu makeyagira kiene mecie gatharuka mecie gatigana muthuri na mutumia magathiu ciana ikaharagana maundu macio mothe mokite ni undu andu ni manogete kwihoka ngai na ni undu ringi thaitha arumiriri aya aitu gutikanagie mundu ukanoga gweterera ngai tondu etereri ngai ni mariagira kiugo kiu gia gweterera na etereri ngai maticonokaga kwi mandiko Daudi andikire akiuga atiriri na ni Psalms akiuga ndetereire ngai ongirĩrĩirie nake agĩtĩkĩra kũigua mũgambo wakwa akĩnduta irima-inĩ rĩa mũro akĩnginyithia handũ rũnyanjara-inĩ igũrũ weterera Jehova rĩ ngai nĩ okaga na weterera ngai rĩ heka wĩra na heka rũgano na kau nĩko gatũmĩte andũ aingĩ ngoro ciao itukanĩrwo na ũmũthĩ rĩ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa mandĩko me thĩinĩ wa Ezekiel 37 mandĩko macio rĩ maragia ũhoro wa mahĩndĩ momũ andũ aingĩ mũno nĩ mamoĩ ona tũngĩaga gũthoma tũthiĩ tũmahutĩtie tondũ nĩ mandĩko me thĩinĩ wa mũtwe wakwa rĩ Ezekiel rĩ
horirio ni mwathani atiriri mahinde maya momu no macoke moyo na hauru ni hoturi niguo adwaya magite kirigiriro ri no macokererwo ni kirigiriro adwaya magite mwihoko ri no macokererwo ni mwihoko adwaya manyururitie ngai uri no macokererwo ni gitio gya gutia ngai haleluya mundu ngiaranjiria atiriri na nikio ndina ruo na kiugo giki ati nie mutungatiri ndurite supportite kanitha no niire maundu maria maragire kanitha iniri ndiguire ndire kanitha no muingenda kwitania nagu e ona veri ndigu supportita ndungata ngoda go supportita murata okay no ngutumire ngiritha no ria no nywe no uhoro wa kunjira ati tutungatire ngai niguo ni ndungatite ngai nganoga mundu tocio ngimwira atia e ucio ni akwite bi ni akwite ngorobio na akaga mwihoko githi ndirona ucio ni mundu mweru mwihokoine wa ngai naru tondu ndukwenda kumwira ati ndumira ngiri cio ithano ngure muturi ni ukwenda umucokie wendo-ini wake na ngai ugwika atia mundu no murehire kiugo-ini kia ngai tondu kiugo kia ngai nikio kiheaga mundu mwihoko na kiugo kia ngai nikio gitumaga witikie wina rucio rwaku ona utaruonete ugie na kuga ati rere de na rucio rwakwa rwega gukira umuthi na nie ngai ni ahete hinya na kahe uhoti ucio wa kwariria mundu nginya uraigua tarenda gukua ona ti ati mundu umwe kaneri ngoretwo ngiaria nao by the way ona theine wa njera kuria ndari andu ingi muno ni mahuragira thimu na andu acio na ni thiaga igoti-ini kumarora mundu akanjira ngare hu igoti-ini muthenya fulani ngathie na ngamwariria na ni tuhotete na arata akwa guteithia andu amwe na makaima njera na tukahota nginya kumaigira tumawira tukamaigira tunyuthi tukamaigira tuthoko na andu ta acio tukahota kumethera andu mangihota guikarania nao tondu mundu riri anyitwo ri umaga njera ugakora nginya nyumba nduri ni yahingirwo indo ciaku ni ciatahirwo uraninire njera miaka iri miaka itatu miaka itano riu waimata mundu mugeni waima kwanyu andu makuroraga uu maiga mundu araimire njera na andu maimite njera ni mari kamwikuirwo mekuagirwo nako no ni atiriri tondu nie ni ngereire kuo ri na ngamenya kuu uria gukoragwo kuhanari ni nyendaga muno nginya andu acio ri tukahota kumonia wendo matukorana guku tondu mundu ucio ona ndakoragwo ena thina mundu ucio ona ni akoragwo ena meciria mega muno tondu kuria njera ni gukorwo kwina githomo kinene muno mundu athomaga kuo kia muturire na rĩu mũndũ ta ũcio angiuma mũhega support kanini mũndũ ũcio no athiĩ kũraihu mũno na nĩ ma ũkoraga mwaigĩra mũndũ kawĩra onokorwo nĩ ka ngiri ithano no ndagĩka nini mũndũ ũcio nĩ ahota kwĩrĩhĩra nyũmba na nĩ ahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake ũkahe mwanake ngiri ithano ũkamwĩra ingĩra gĩkomba thiĩ ũcagũre iratũ cia mũtumba ũgacoka kuonana na mũndũ ũcio ena iratũ aigĩrĩire ngingo na ingĩ moko agakwĩra stock ĩyo nĩ ya ngiri ikũmi na kĩndũ kana ngiri thate na nĩ ngiri ithano wa mũna ire tondu ni aragiire na kugia na githomo kuria koguo ngwenda kuga atiriri andu aya makuite ngoro ri nie nio ndina bata nao andu aya magite mwihoko ri nie nio ndina bata nao ndimere atiriri ngai uyu woririe Ezekia mahinde maya no macoke gutura moyo ucio ni we ngai uria ndiratungatira njugi atiriri andu aya magite mwihoko ri andu aya manogete ri andu aya maraigua me mwico-ini wao ri andu aya maraigua ni mahonete ni mahenetio muno ri kwina ngai wa ihinda ringi na kwina ngai ungitungatira eke maundu manene gukira maria meciria maku mangiciria tondu hindi iria mundu uririo ni ngai mahindi ma no macoke gutura muoyo erire ngai njui we niwe ui na tondu Jehova ni amenyete kiama kiria arenda kuringa ri amwirire rathira ruhuho nie ru ndugamite njuge atiriri ndihondathire ruhuho rwa wega maundu maku mari uraina ta makuite ndimaririe ndimere kwina gutura muoyo ringi na thiini wa ritwa ria Jesu ri kwina gutura muoyo koguo hau wikarite urona tari ho muico waku ri ithui twina Simon tuka gukwira atiriri simama imara songa mbere chukua hatua ya imani na wone maundu maria ngai agugwikira tondu ngai uria turatungatira ndanogaga mundu nuonogaga na ngai uria turatungatira thiini wa gwake gutire kindu kiagaga ithui ni ithui twagaga
na saitani agatuia mwihoko no ngaiwe mwene ungithoma madiko maya wega kuma kiambiria nginya kirikiriroini ikuguuririo gutiri handu ohothe he mwihoki ngai anaconorithio ungithoma uthome uhoro wa Musa uthome uhoro wa Ibrahimu uthome uhoro wa Jakobu uthome uhoro wa Isaka uke ukite nginya kiririkoroini kia Johana gutiri mwihoki ngai wanaconorithio no tikuga tondu ni wihokete ngai magirio matiukaga tikuga tondu ni wihokete ngai ona ndungituika thata tondu ona Hana ri ndake hokete ngai muno no ndagituikite thata no afuta hauri githe ndukona mwihoki ngai ndaconorithagio no acokire akiheo ni ngai maciaro make na agicoka akihingurirwo murango ni ndirenda kuga atiriri ndi thiini wa kipindi giki kwi ngai wa ihinda riki andu ni matige kunoga andu ni matige kunoga ni gutungata ngai andu ni matige kunoga ni guthie kanitha andu ni matige kunoga ni kumathia ngai andu ni magie tari kiambiriria kieru toria ndeiguira muhunjongi akiuga ni gukugia na revival andu meriririe ngai gukira uria mana mwiriririe ni uguo nani ni guingihoya tondu kuri hindi taru nie ngihonoka ona ni guo ngwira mutungatiri tugukaga nake ngari-ini ngimura nie riria ndahonokaga ndi mwana munini na kuria tondu ndahonokire ndi okiri ndaiguaga gukeinwo rwimbo kanitha-ini ukona andu makirira Ni niguo ugukerwo ni tu ukugosa ukaigo mararirie atu makarira ukorio ni ukuhonoka ni niguo kwahonoka ndweri riu gutiri undu ungi riu ni andu kurira kuhoya kurira no ndu ucio wathi anginya mesiyeni ukaiguangania ni ahonokire gwake gugaturage ni uu ui ni turaiguire ni uhonokire ui ni turaiguire ni uratigania na mathi ui yani wiki yo yothe gutura na ageni mathiaga gukenerera kihonoko tondu undu ucio ni wari wa gutika gugikinya handu maundu makihuthio na gukigia na kinyararano ati ona ngira mundu ndimuhonoku akuroraga kuma kiratu nginya nguo ariguru nikiuraiga ukaigua nginya mundu ati wamwira mwathani agucoka tiga kungeithia mwathani agucoka nakora ni kwega ni kwega tutwiranire mwathani agucoka nithaini guku tu ebise ndu kariwa tiriri niki gitumite tukinya handu kaiguaga kinyararo kya undu cio wa ngai niguo ati ona ndungihota kwiyumeria uge niri ndi muhonoku Kristo ni mwathani nginya hau nginyite ni tondu ni kugite na roho wa kinyararo yani ukonaga mundu wa ngai agereire mathina nginya ndangienda kwiyumeria mbere ya andu ndu nie ndoka kuga atiriri hau utetwo ni thina ri twina uhoti wa gukuoya ho tukuige handu haraihu na iguru ni undu wa hinya wa Jehova Ngai uria uturanagia mundu uyu ungikorwo arathiire mahindi momu matari na nyama magicoka kugia nyamari ona ithui tondu ari na mwiri na thakame twina hinya na uhoti wa kwariria muturire waku uthie mbere kundu kuraihu wagirirwo ni mahinda ugie mundu wa gutika tondu kuhonoka ti kurita na kuhonoka ri ti uhoro wa itheru na gwitikia ngai na gutungatira ngai ri ni kuri irihi na ndungihoka ngai ucoke ume uguo na ndungitura kwa ngai wage kuona umithio taru nie kuma riria ndaimire njera na ngitua na matua ngutura kwa ngai na ngurumirira ngai nginya thi na iguru inyitane ndiĩ ndona ngai anjonorithĩtie o muthenya o muthenya nyonaga ũtugi wa ngai o muthenya o muthenya nyonaga ũtugi wa ngai nginya he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ na no mũrata wakwa ĩkai mũndũ wathire njera ũkĩmenyana na ici nĩkĩ tondũ kuma oima njera no gũtherema nikumenya wamenyire thiri nikumenya ndamenyire thiri ati ndungihoka ngai uconoke na ndungieterera ngai wage kumuona na nikio ndiraiga atiriri thiini wa ritwa ria Jesu ri tondu mwaka ni guthira urathira ri nie no njuge unabii utuike wa mwaka uyu maundu maria wetereire kana ni maundu mahanite ta makuire ungikorwo mahindi momu ni macokire muoyo onawe maundu mau maku ni macoke muoyo ungikorwo he kindu wagurire ugitunywo
ginya ukiuga niye dikagola migunda ringi Kenya andu acio mendagia migunda ni haisi ndoka gukwira hena raini ngai ya gukunyitithania nayo na gutiri kindu gya kuona kimwe gikora mauotete ngai ya gukuriha kindu na kingi kindu giothe wanathukia kana kindu giothe kyanathukio ni ngoma giaku Jehova ni agutumba githuke kiu githunduke ringi na giathunduka gitiguthunduka githundu emwe gitiguthunduka ekamutikamwe yeguthunduka thuna nyingi nigetha umenye atiriri ngai ni ari kurihiria na ngaire ndarekaga kiukia ngaikiuga ati ngai ndakareke mundu muhaganu ethiire o uguo no akamu mathutha riu ngikora he mundu wagwikire na iri Jehova komu mathutha na ya kurihirie koguo tiga kunoga andu angi marutire nginya bia cio makanithaini andu angi makeka maundu na makaga kuona umithio wa maundu mariku tatiga kunoga tondu saitani arenda gukuhorithania na irathimo ciaku ino ungituma mundu handu age guthie ni uiguaga hinya gutuma mundu ungi niguo no ngihokera mundu maundu maku aguthukirie ri no igwa we na hinya kwihoka mundu ungi niguo no nyende kuga atiriri niguo tageria ringi amen tondu Jehova ngai uria tutungataga ri ni ngai wa hinda ringi na nie kumariria ndaimire njera uguo ri na nginya hau nginyite ri ni njiraga ngai njiraga andu kwi ngai wa hinda ringi niguo na nie ni hoyaga na andu na ngona ciama cia ngai niguo na ngai gwa andu makinjira maundu maremete miaka mingi no ndera mundu tunyitane moko ri twahoya ri tondu nie ni ndagire na witiki umwe wa kumenya Jehova ungimwito tare na itheru no oe omwitikitie ndari kindu atangikuhe kwa ngai saimo kwina kila kitu na ngai ni gitonga no Jehova ni aroraga muno ngoro ya mundu na kiokia ngai kiuga atiriri Jehova atwiragia meshiria ma mundu na agathoma ngoro ya mundu akamutwira matua meshiria maku mangikoro ni mareshiria ngai wega na ngoro yaku ni twite matua ngai gutiru ndono mwa ungimurema ni muri hoyaga cia maikari ngika uritaga ngai aga gwitika koguo ri ndo ndikwenda kwaria muno ri ni ngwenda kuga atiriri Hezekia ungikorwo erirwo arathire mahindi momu magie nyama na makigia nyama ri na Jehova ni arutithanirie wira na mundu ucio ri tondu Jehova amwirire we mundu uyu rathira ruhuho ruhurutane ruhuho rukihurutana mahindi maya magicokanirika Jehova nake ri agituma magie mikiha na nyama ngai wa mwene agicoka akirekereria ruhuho rwa mihumu ya muoyo hindi maria momuri magicoka gutweka ruriru nene rwa Isiraeli ngai tha wituri gutiru ndona umwe ungimurema ithwe twihaha tuigatirire thaino wari twaria Jesu hau wikarita wimenete ri tatika kwimena ri amen maundu macio wageririe makirema ri toye kinyaruri ya witikio tageria ringi na wone gutiri hindi ugucunuka ngai tha witu akurathime na ngai tha witu agwika maundu mega na mwako uyu thiku icio itigaririre ndatangatha ituke kushia kushia kwa mukira kya makya ngai amen ngai tola giturathime ndwari ke mutu ngai ni ndari ke dikuhya no horo muiki ndakura ki kiugo ndwahe na kiugo ndugo kiugo kwagira na kiugo kya muihoko yes ti maundu maria maku momire momire magekua ukiaga muihoko ona kuria andu ingi matinda makinjira ni butungatiri ngoragwo ndi nyumba ndi wika thiaga wira ngathi nyumba thiaga wira ndari arata tondu agire na arata makimugwithia agire na arata makimwika matharau agerie kwinyitithania nginya na ikundi akiyuobia no ni ngwenda kwira mundu ucio leo ukira wageririe rimwe ukiremwo ukirogerie ringi na riri ukugeria wi na ngai na riri ukugeria wi na ngai no nginyo hotane thaino wari twa ria Jesu wetiwe muritu gukira mahinde ma momite na magatuikanga ini na makahurujuka koguru menye kwari mwena uria kyongo kyari mwena uria guoko kwari mwena uria na ngai akirehe ruho mahinde mau magicokanirira magicokanirika guoko gwa Saimo gwicoka gwa Saimo gutiri guoko gwa Saimo gukire kwa Josaya o guoko gwathire guokoine kwa mundu ucio kaguru gaithika kuguruine kwa mundu ucio yani okigo kiga giethaga wanjiku kiga ja wanjiku giathire wanjiku kiga kia maina giathire he maina gutire confusion ngai ndari confusion ngaiga niwe ararathima niwe ararathima na umuthi tuka kuga atiriri
thondeka ngwatanĩro yaku na Ngai. He Ngai indo ciaku. He Ngai ngoro yaku. Gera njĩra-inĩ cia Ngai. Ikara na ũthingu wa Ngai. Na wone maũndũ maku nĩ megũgwetha. Mĩgũnda ĩgwethe. Broti gwethe. Mbeca igwethe. Mawĩra magwethe. Tondũ mũndũ ũrĩa mũrathime nĩ Ngai. Irathimo nĩ kũmwetha imwetha. Na citikũhĩtia. Na itikũhĩtia. Kĩrathimo gĩa Saimo gĩkũingĩrĩra thomo wa Saimo. Kĩrathimo kĩa Josiah gĩkũingĩrĩra thomo wa Josiah. Hallelujah. Wow, wow. Amen. That is so powerful. Yes. Na mũtungatĩri ngwĩciria nĩ ũgũtũhoera. Yes. Tũtiga niĩ ndikwenda ona kuongerera ciugo ingĩ twarĩ warĩkia kũhoya. No kũrĩkia tũkũrĩkia. Amen. Niĩ nĩ ngũhoya. Na ngĩhoya njuge atĩ tondũ andũ aya nĩ arata akwa. Nĩ kũrĩ handũ thiaga gũtwara mĩtu Saimo njĩtĩkĩrie njuge ũguo. Na nĩ tũrahe andũ acio Christmas. Okay. Kuma mweri ndĩti 22-23 hau nĩho tũgwethera mũthenya wa gũtwara. Andũ aya mũndũ mũrathime rĩ no agũre mũtu atũnengere. Mũndũ mũrathime no atũhe mbeca tũgũre mũtu, tũgũre maguta, tũgũre mĩcere. Kaingĩ niĩ ndĩmaheaga mĩtu ya ngima tondũ nĩguo ũhoti ũrĩa ndĩnaguo. No rĩu tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa Christmas rĩ tũngĩmahe mĩtu ya ngima, ya ngano, kamũcere na tũmaguta onokorwo nĩ rita ĩmwe ĩmwe kana nuthu rita rĩ tũgũgĩkorwo twĩkĩte ũndũ mwega mũno. Na Ngai atũteithie mũno. Rĩu nĩ tũkũhoera andũ aya na twĩre Ngai witũ eonanie. Toguo ekire hĩndĩ ya mahĩndĩ momũ rĩ aringe ciama. Andũ aya mone Ngai. Mwaka ũyũ mone Ngai. Ihinda rĩtigarĩte mone Ngai. Mawĩra-inĩ mao mone Ngai. Bamĩrĩ-inĩ ciao mone Ngai. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai waririe na mahĩndĩ momũ na magĩcoka gũtuĩka rũrĩrĩ. Magĩethana ihĩndĩ o rĩa rĩo. Jehova ũguo nĩguo twaiga. Irathimo cia andũ aya ciambĩrĩrie kũmetha. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩgũnda yao yambĩrĩrie kũmetha. Buroti ciao ciambĩrĩrie metha. Ciana ciao na thuri ona atumia o methane. Jehova kũrĩa kwagĩire njatũkano. Oh God my Father. Kũgĩa na gũcokanĩrĩka. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩ mũndũ ũgũtwĩrorera arĩ mũrwaru gĩtanda-inĩ. Twatangatha afya yake ambĩrĩria kũmwetha. Ahone nĩwe thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha Christmas ĩno Mwathani. Andũ aya othe tondũ nĩ megũkorwo matũiguĩte. Nĩ twatangatha macelebrate marĩa arathime. Macelebrate marĩa honu. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ gũkua, gũtirĩ gũthata, gũtirĩ gũthĩna. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ ũthamaki-inĩ waku twaria ciama. Tũrĩ ũthamaki-inĩ waku twaria gũtherema. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera nginya Saimo Mwathani. Rathima channel ĩno yake Mwathani. Mĩiyũrĩria riri Jehova. Thiĩ na mbere na kũmĩhumba ũhotani. Nake kĩrĩa arenda mũhe. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndamũrathima na aruti ake a wĩra. Na bamĩrĩ yake. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ wa chance ĩno atũheaga ya gũgũtungatĩra mĩtambo-inĩ ĩno. Jehova rombo hubariri na thayũ na kĩrathimo. Tũrathimanĩria hamwe Ngai twakũhoya. Tũkũmĩre thĩna, tũkũmĩre nduma. Thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho twahoya na gwĩtĩkia. Amina, haleluya. Thank you, Jesus. Haleluya. Tungatĩri nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ. Yes. Tondũ hihi he mũndũ ũngĩenda mũhoe nake. Yes. He mũndũ ũngĩenda gũgũsapoti nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Yes. Nĩguo makĩmenya ũrĩa mangĩgũkinyĩra. Amen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722-44-47-85. 0722-44-785. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Amen. Ndiagĩkena mũno. Nĩguo. Amen. Na nĩ thengiũ nĩũndũ wa kiugo kĩu waheana. Amen. Ngwĩciria kiugo kĩu gĩkĩrĩte rĩngĩ maũndũ marĩa mũndũ akoretwo akĩigua mwaka ũyũ wothe. Yes. Matarĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Yes. Na ngwĩciria nĩ kĩega mũno ona gĩa gũthiĩ kũhinga mwaka nakĩo. Yes. Atĩ maũndũ maku mothe marĩa marorĩte. Maũndũ marĩa hihi nĩ ũrakoretwo ũkĩruta wĩra mũritũ ũkaga umithio mwaka ũcio wothe ũthirĩte. Yes. No Ngai nĩ agũcokanĩrĩria maũndũ maku. Yes. Kĩrĩa kĩahurunjirwo nĩ caitani Ngai arogĩcokanĩrĩria. Amina. Kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte. Yes. Ngai nĩ agũgĩcokanĩrĩria. Amen. Iroto ciaku iria cirakuĩte. Yes. Rĩu Ngai nĩ agũtũma ciriũke. Yes. Na ngwĩciria kiugo kĩu nĩ gĩa bata mũno. Na ona niĩ nĩ kĩahutia na nĩ kĩanyingĩra mũno. Yes. Na Ngai wamwe akũrathime mũtungatĩri na ũkage gũkũ kaingĩ. Nĩ ndĩũkaga mũndũ wakwa. Nakorwo ũkaga o wiki ĩmwe. Tũkaheana o kiugo ta kĩu kĩandĩka icio twaheana. O nini. Nĩ wega mũno. Yes. Tũkorwo tũkĩũmĩrĩria andũ aya. Yes. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mwena wa Gal. Matithiaga kanitha. One. Na rĩrĩa tũmareheire kiugo ta gĩkĩ. Yes. Nĩ wona nĩ tũrakorwo tũkĩmarĩria na njĩra nene mũno. Yes. Na mabũrũri
mabũri mangi tuiguga mana guku diaspora imagine ku angimakoro ku ithiramu mundu ucio ni mu kristo no ndari ndathia kanitha yes ni arafatara kiugo ta giki mahoya ta mau wahoya na ni njui ni tukoro tukiruta wira wa ngai na njira ni tukuruta yes na guku wi karibu anytime thank you so na ngai wa mwe murathime na mwike wega ni ngugite ndikwaria ringi no ni ndaigwa no nginya ngiaria hau na njari uguo ndaria yes ngai murathime na mwike yes yes na ni tumwendete muno arata itu amen thank you so much Wembwega getoka mauka mori wa tayari land and housing na muthi ndoka gukurehera ndeto njega ya migunda ndinayo mwena uyu wa matu mugunda uyu ni mita igana rimwe tu kuma barabara ya rami na uriganitie na taunine ya Kathiani guku tutinitie plots ya 50 by 100 kuria turakwenderia na thogora wa cash girigana ria 30 na ke uri ukugura na installment ni girigana ria 50 tukaiga mbia buku na ngiri 50 icio ingĩarĩ he kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtandatũ kũndũ gũkũ kwĩna andũ maraikara kuo kwĩna thitima kwĩna mathukuru kwĩna security na no mita igana rĩmwe tu kuma barabara ya rami tũkinyĩrana namba itũ ya thimũ nĩyo 0715 999909